mũrata wa Ngai. Jesu alaukie ubete thikutatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩethĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
kumania imokoine maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba, watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba,
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na wega wa Ngai witũ nĩ ũnjiganĩte, na nganyiha mũno na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũrĩho ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmwambararie, nĩgetha tũmũkũngũiye, ona nĩgetha tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda rĩngĩ twaheo, na ihinda rĩrĩ twaheo, rekei tuge Jesũ witũ nĩ mũtheru, na tuge Ngai witũ nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arogocwo tene na tene. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ ũrĩa Ngai egũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ rĩa gũkwambararia. Twanyiha mũno na twĩiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru we Jesũ kĩgongona kĩa ma, wĩ mũtheru we Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩrĩa gĩtacenjagia ona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndetĩkia we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndetĩkia we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twakwambararia mũno na twagũtĩĩa mũno, twakũgoca mũno rũcinĩ rũrũ. Tũreganĩte na mahinya ma Saitani, tũreganĩte na mahinya mothe ma ndaimono. Tugĩte Ngai witũ nĩ Ngai, na ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũkũ mũhuro wa riũa, ona gũtirĩ Ngai ingĩ ingĩinamĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩ ũgũtũũra ũgocetwo na nĩwe ũgũtũũra ũgocetwo. We nĩwe ũgũtũũra wambararĩtio na nĩguo wambararĩtio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega, wĩke maũndũ ma kũgegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Jehova nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na mbara ciothe. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na ũũru wothe. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na mahinya mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, na we wĩ mũigua tha. Twetiganĩria moko-inĩ maku Jesũ witũ, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire mahinda mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Oh
waitu. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimurio ri Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Akana Jesu gatatu nayo gukwigirama akinama akirira aririkana uguo. Pilatu kayo tari thoni nirio gwika maitia watiga mwathani waku waiyukia na Saitani tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage. Halo mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime muno na amwike wega na Ngai witu amutungate maundu-ini mothe ati no tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra muno nĩ kuona mũrũ wa Ngai agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. We nĩ athĩnirio na agĩthĩnĩka nĩ tondũ witũ. Ngai witu amurathime na amwike wega. Utugi wa Ngai urokorwo uri iguru rĩanyu na wihokeku wa Ngai witu urokorwo uri iguru rĩanyu na tha cia Ngai witu irotwarana hamwe na inyuĩ. Mathaithana marĩa Ngai witu arekereire tũthaithane nĩ amaiguĩte na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai witu akũrathime muno na Ngai witu akũririkanĩre family yaku muno arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ. Jesu mũrũ wa Ngai atwarane hamwe na inyuĩ na maũndũ mothe. Ngai witu nĩ ekũreka maikare ũrĩa arenda tondũ nĩ Ngai. Wihokeku wa Ngai witu ũroge igũrũ rĩaku na ũtugi wa Ngai witu ũroge igũrũ rĩaku. Ngai akũririkanĩre maciara ma nda yaku. Ngai akũririkanĩre wĩra wa moko maku. Ngai agũteithie ũkiumagara na ũkĩhũndũka na Ngai atũrũwĩrĩre kũrĩ ũru wothe wa Saitani na atũrũwĩrĩre kũrĩ ũru wothe wa magongona mararutwo merekeirio na kũrĩ andũ a Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na ũhinga wothe wa Saitani
tugetigithukania na wara wothe wa daimono, na tugetigithukania na magongona mothe mararutwo kiroko giki kana ndagika-ini ino na ithaa riri merekeirio na kuri andu a Ngai. Macio ti maitu ithuĩ na matingĩtuo na ithuĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na mahinya marĩa magĩragwo tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na mahinya marĩa magĩragwo nyũmba-inĩ cia Freemasons, tũgetigithũkania na mahinya marĩa mathondekagĩrwo na mathugundagĩrwo nyũmba-inĩ cia members only, tũgetigithũkania na ũru wothe wa daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte rũcinĩ rũrũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arotũthamakĩra, arogũthamakĩra wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, mũciĩ-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũkiumagara rũcinĩ rũrũ kana ũgĩka ũrĩa wothe ũreka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũrĩ o kũrĩa ũrĩ na ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, Ngai witũ akũririkane mũno mũno na akũhotanĩre. Gĩa na hinya wa Ngai na ũmĩrĩrie ngoro, ũkĩmenyaga atĩ gũkũ thĩ twĩkuo kwa ihinda inyinyi, no ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha wambararithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arokũhotanĩra na Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arotwarana hamwe nawe, Ngai witũ arweka maũndũ manene, na Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa tha ciake no tugi wake. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ athamakĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, ngagũtigithũkania na ũru wothe wa daimono, ngagũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ ya daimono ĩrĩa ĩthondekagĩrwo kusimu, ngũtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ngũtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ wa wega wa Ngai, ngũtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũrathimĩra ciana ciaku na akũririkanĩre ciana ciaku, arĩa wĩ nao, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Ngai aromonekanĩra na wega wake, Ngai aromũmũrĩkĩra na ũtheri wake ũrĩa ũtahingĩcagwo nĩ nduma, makiumagara na makĩhũndũka. Ngai aririkane mũtumia waku, Ngai aririkane mũthuri waku, Ngai witũ aririkane nyũmba yaku o ũrĩa ĩtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ, Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe ciĩ mabarabara-inĩ marĩa ũgũkorwo ũkĩgerera, mĩtino ĩrĩa ĩgũkorwo yambĩtwo nĩ tondũ wa andũ a Ngai, kũrĩa thakame ĩgũkorwo yoheirio ya andũ arĩa Ngai witũ endete. Twĩtigithũkanĩtie nakuo kũu guothe kũrĩa mĩtino yonekanagĩra, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ũkiumagara no kĩhũndũka, ndagwĩtĩria thayũ na riri wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na ũgitĩri wa Ngai, ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Ngai ũyũ akũgitĩre, Ngai ũyũ akũmenyerere na Ngai ũyũ akũhotanĩre. Ũkiumagara kana wĩ wĩra-inĩ, kana nĩ kumĩra ũraumĩra, kana nĩ kũingĩra ũraingĩra, kana nĩ kwĩharĩrĩria ũreharĩrĩria kũingĩra wĩra-inĩ, kana nĩ karanji ũrarĩa, kana nĩ gacai ũranyua, kana no hĩndĩ wokĩra ta ithuĩ, Ngai witũ arĩ hamwe nawe na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa ũtũũro waku maũndũ-inĩ mothe. Biacara-inĩ ĩrĩa ũrorete kwambĩrĩria, biacara-inĩ ĩrĩa ũrorete kũruta, Jesũ mũthamaki wa thamaki arokũririkanĩra wĩra wa moko maku. Mũcara-inĩ, wĩra-inĩ ũrĩa wandĩkĩtwo, Ngai ũyũ akũririkanĩre wĩra wa moko maku, wĩra ũrĩa ũrutaga nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ arokũririkanĩra wĩra-inĩ ũcio. Gatagatĩ-inĩ ka wabici-inĩ icio ũkoragwo, nyũmba-inĩ icio ũrutagĩra wĩra, gatagatĩ-inĩ ka territory-inĩ iria ũkoragwo, ndagũtigithũkania na mwaki ũrĩa ũthagadagĩtwo nĩ ngoma
wa gucina andu a Ngai, ndagutigithukania na mirimu yothe, ndagutigithukania na mathina mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mibango yothe urabangirwo ni Saitani na andu ake ni ndamibangurania rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni kuri andu maraguthiira wira-ini, ni kuri andu matarenda gukuona wabici iyo ri, ni kuri andu matarenda uikare kambuni-ini iyo, ni kuri andu matarenda urore murwaru ucio ni tondu wa roho wa uiru. Toria Ngai witu aikarire gite gio thingu na gio theru, na toria Ngai witu athamakaga thi ino yothe aroguthamakira. Tiga guoya, tiga wasiwasi, tiga kurwo ni hinya. Wina Ngai munene hau uri, wina Ngai mwene uhoti, wina Ngai uiguaga tha, wina Ngai ucenjagia maundu, wina Ngai ugaruranagia maundu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ona acio marathiira andu aria angi mawira-ini, Ngai arogutigithukania nao. Mibango yao yothe iroharagana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni kuri na uru munene ututungeirie ta matu ma mbura, no Ngai ni egugutigithukania naguo. Ngai ni egugutigithukania na thina uyu, Ngai ni egugutigithukania na ruo ruru thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arokuonekanira ukiumagara no kihunduka. Mai mari uri nyua ndamatheria na ndamamura na thakame ya Jesu Kristo. Kiri uri iria na kiri uri nyua ndagitheria na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo. Mirimu ingikorwo yathiriirio irio-ini ciaku, irio-ini citu, ndacitheria na ndaciamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ugithie na njira Ngai witu arokugitira, wega wa Ngai urokuigana, kiugo kia Ngai kirogutongoria maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngari iria ugukorwo ukihuthira ndamitheria na ndamiamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamitua kigongona rucini ruru na ndamiariria rucini ruru. Ngari ino ndukagere andu a Ngai ngero, ngari ino ndugaite thakame, ngari ino ndukonuhe andu aria Ngai witu ombite na moko make. Ndukonuhe wira wa Ngai, tondu wira wa mundu niguo unuhaga wira, wendaga kunuha wira wa Ngai. Ndagutigithukania na mitino yothe ya barabara, ndagutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, ndakuma maroho mothe maria macuhagirira ngari-ini iyo twarithagia kana iyo egukuaga thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Wega no tugi wa Ngai witu uikare uri iguru riaku, utwaranage hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki uria thamakaga aguthamakire Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, muthamaki uria wi hinya iguru ria thamaki yothe, Ngai uria uri uhoti iguru ria ngai ciothe, tondu ngai cingi ciothe ti Ngai. Territory-ini irio ri, ona wakorwo wi territory-ini ciene, ugutuika kiriga maitho-ini ma andu aria mukoragwo nao, ugutuika kiriga maitho-ini ma andu aria murutaga wira nao, ugutuika kiriga maitho-ini ma andu aria muikaranagia nao, tondu we wi wa mwanya, tondu ni guthurwo thuritwo, no kamurwo ni hinya wa Ngai, no kamurwo ni wega wa Ngai. Iguru ria maundu mothe ririkana Jesu ni muthamaki, na ni arathamakira meciria maku, ni eguthamakira ngoro ino yaku, ona thamakire mwiri uyu waku. Wega no tugi wa Ngai witu utwarane hamwe nawe. Kiria wiririirie ni ukuona, kiria uthiite gucaria ni ukuona, wira uria urathii kuruta ni ukugia na umithio na moko maku. Ndamatheria na ndamamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Maya moko ti kuhurunja mekuhurunja, maya moko ti kwananga mekwananga, maya moko ni gucokaniria megucokaniriria. Wi ukoragwo na uira ati indo tinyitaga moko, unyitaga mbeca ukarigo uria ureka nacio. Ndagutigithukania na financial curses, ndagutigithukania na maroho maria mahurunjaga mbeca cia andu a Ngai, ndagutigithukania na mahinya maria mahurunjaga indo cia andu a Ngai. Ndagwathiriria utorania mweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Jesu arothamaka iguru riaku. Ngai uyu akuririkane na kuhotanire, Ngai uyu akuririkane na kwariririe na tigirire ni watuika murathime thiini wa ritwa ria Jesu.
irathimo cia Ngai nĩ igũgũkinyĩrĩra, na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũgũkinyĩrĩra. Magongona mothe mararutwo rungu rwa iria, magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, merekeirio kũrĩ ithuĩ, nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũgũtongorio nĩ wega na ũtugi wa Ngai, tũgũtongorio nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria na ndĩrĩ kaũru ĩtigagia. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ũyũ nĩ mũigua tha. Meciria marĩa wĩnamo ma wega nĩ megũkinyanĩra nĩ tondũ wa Ngai. Ndanengera na project cianyu moko-inĩ ma Ngai. Ndetĩkia Ngai ũrĩa ũiguaga tha nĩ egũtũma project iria ciĩ mbere itũ ciothe ihinge nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Nĩ egũtũma ciothe igacĩra nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Thayũ na gĩkeno cirotwarana hamwe nawe. Ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai witũ akũrathime mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ agwĩke maũndũ manene na atwarane hamwe nawe. Gĩa na meciria matheru wĩra-inĩ wa Ngai, gĩa na meciria matheru maũndũ-inĩ mothe ũreka, gĩa na ngwatanĩro njega na Ngai, na ndũkagĩe na ngoro ya gũthugunda maũndũ mothe ma waganu. Ndũkagĩe na mwĩrĩ ũtarĩ mũtheru, hekarũ ya Ngai ĩikare ĩ theru. Ndũkae kwĩhia mwĩrĩ ũyũ waku na ũmaraya, ndũkae kũhaka mwĩrĩ ũyũ waku na ũtharia, gĩko na ũtharia, ndũkae kũhaka gĩko na igongona cia ihiko cia kwarume kwarume na igongona cia ihiko cia tumia gwa tumia. Ngũtigithũkanĩtie nacio, ngagũtigithũkanĩria rũciaro rwaku na maũndũ maya mairagia Ngai witũ ngoro. Ngagwathĩrĩria ũtugi wa Ngai we hamwe na nyũmba yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩhokeku wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe, tha cia Ngai witũ irotwarana hamwe nawe, ũtugi wa Ngai witũ ũrogũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O harĩ ũrĩ Ngai witũ akũririkane, o harĩ ũrĩ Ngai witũ akũgitĩre, o harĩ ũrĩ Ngai witũ akorwo arĩ hau nĩgetha akũirigĩre, nĩgetha atwarane nawe, nĩgetha wĩonere hinya na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O harĩ ũrĩ Ngai witũ arĩ hamwe nawe, Ngai witũ agwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai witũ akũirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thũ ciaku Ngai nĩ egũtũma imenye we wĩ mwamũre, nĩ egũtũma itwarane hamwe nawe na ciage gũgũkinyĩra, ciage gũgũtega. Mĩtego yothe ũigĩirwo ya ndai mũno nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, yothe nĩ ndamĩtegũra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, hinya wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na akirĩrĩrie kũmũihũgagia na ime rĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Nĩ kũrĩ na andũ marwarĩtie andũ rũcinĩ rũrũ, nĩ kũrĩ na andũ mena arwaru mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ na andũ mena arwaru mĩciĩ, nĩ kũrĩ angĩ marwarĩtie ciana ciao, nĩ kũrĩ angĩ marwarĩtie aciari ao, nĩ kũrĩ angĩ marwarĩtie athuri ao, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ na mũrwaru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ndĩrenda tũingĩre mathibitarĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte na marĩ mĩciĩ-inĩ, marigĩtwo nĩ meke atĩa, tondũ Ngai nĩ ũhoranaga na Ngai nĩ ateithagia andũ ake. Ngai aririkane arĩa othe arwaru, Ngai aririkane arĩa othe maratangĩka, Ngai aririkane arĩa othe mena mĩrimũ na ndwari cia mĩthemba yothe, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ngai nĩ otwaririkana rũcinĩ rũrũ, maririkane no mahotanĩre, maririkane no marũĩrĩre, maririkane no meke maũndũ mega ma ũtugi. Ngai ririkana athuri aya makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ, angĩ matirĩ na andũ a kũmarora, angĩ matirĩ na andũ ona kũmagarũra. We wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ kũrĩ angĩ mathinĩkanĩtio nĩ thibitarĩ,
magaikio tunyumba-ini twa gweterera makue mathire na tondu Ngai niwe mwene muoyo mundu wothe thinikanitio ni mundu nigetha akue athire ehere Ngai tondu wi mwihokeku onania muoyo ni waku ndakanja roho wothe wa ikuo uria wathiriirio moko-ini ma madagitari uria wathiriirio moko-ini ma manas ndaregana na roho wothe wi rurimi-ini rwa andu aria mathondekanaga roho wothe wathiriirio rurimi-ini rwa manas na madagitari ati uyu ndehono uyu ndegũikara ndakanja nĩmĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki ndakanja mĩario ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ matũre muoyo niwe Ngai ũrĩa twĩhokete niwe Ngai ũrĩa twambararagia niwe Ngai ũrĩa tũnenehagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ igũrũ mũno uyu ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ itũ niwe ndathĩrĩria gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mathibitarĩ mothe marĩa tũĩ na tũtoĩ marĩa marĩ mũhuro wa riũa marĩa makometwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩ na mathĩna matiganĩte rũcinĩ rũrũ Mwathani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩrarĩra irigitwe gutigwo nao ithi angikua kana nyina angikua mũrũ wa nyina angikua kana mwarĩ wa nyina angikua ndakanja roho wa ikuo uhete hinya na wathani na uhete ũhoti kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na ũndongoretie mũrĩithi mwega we mũhũndũri wa ikuo hũndũra ikuo ici ciĩ mathibitarĩ-inĩ hũndũra ikuo ici ciĩ mĩciĩ-inĩ kũrĩ andũ aya marwarĩte makaga ũhoti na makaga kĩene we warahũraga arĩa marĩ itanda-inĩ arahũra andũ aya Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndarĩria mathibitarĩ mothe ndarĩria itanda ciothe cia thibitarĩ iria ikometwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndetĩkia Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ ekũhonia arĩa marwarĩte nĩ ekwarahũra arĩa marĩ na ruo nĩ ekwarahũra arĩa matarĩ na hinya nĩ ekwarahũra arĩa matarĩ na mwĩhoko na tondũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ Jesu nĩ egũthamaka igũrũ rĩa ndwari ĩno nĩ egũthamaka igũrũ rĩa andũ aya marĩ macini-inĩ aya matareigua aya Ngai kĩgongona kĩama matarehota aya marahihia na macini Jehova gathurania macini ici Mwathani ici nĩ macini ithondeketwo nĩ andũ no we Ngai rĩera ũtũhete tũhũ rĩera rĩrĩ andũ nĩ kwenderio marenderio na rĩna goro mũno Mwathani ona rĩtirarĩhĩka na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku ndaharũrũkia rĩera rĩa Ngai macini-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathĩrĩria andũ aya maraheo rĩera aya marongererwo mĩrukĩ aya marongererwo rĩera Mwathani rĩa kũrĩhwo na rĩa gũtarwo ndagĩka na ithaa toria we othamakaga na toria we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya ndaria kũhona igũrũ rĩa anake aya ndaria kũhona igũrũ rĩa airĩtu na ciana nyinyi othe ndamarigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru na ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi iguĩrĩra andũ aya tha Mwathani we wohoraga arĩa mohetwo nĩ daimono arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya saitani mĩrimũ ya gũthugundĩrwo kusimu Ngai wakwa Mwathani mũthamaki wa thamaki thamakĩra athuri aya thamakĩra atumia aya thamakĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tondu Ngai nĩ ũthamakaga gũtirĩ mũrimũ no ũmwe kũgĩtagĩra hinya gũtirĩ ũndũ no ũmwe kũgĩtagĩra hinya we wĩ Ngai wa arĩa me muoyo wĩ Ngai wa arĩa me muoyo rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakararia mĩrimũ yothe ndakararia ikuũ cia mĩthemba yothe ikuũ cia mĩtino ya barabara nĩ ndacikararia ikuũ cia kũmomokerwo nĩ nyũmba nĩ ndacikararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakararia ikuũ cia mĩrimũ ya kuma kusimu ndakararia ikuũ cia ndwari cia kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki na tondũ nĩ ũhonanagia honania rũcinĩ rũrũ honania Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũrĩ mathirĩtwo nĩ mwĩhoko ndahanda mwĩhoko thĩinĩ wao ndahanda gĩkeno thĩinĩ wanyu ndahanda gĩkeno na wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu Jesu mũthamaki athamakĩre
Alio the marwarite mari mathibitari-ini na mari mĩciĩ-inĩ. Ngai we wohoranaga ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ĩno. Ngai we ohonokanagia honokia andũ aya ikuũ-inĩ ici no mahonokie mĩrimũ ĩno. Reke marahuke. Ndaria kwarahuka gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ. Ndaria gũkĩra gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ nĩ tondũ wa mũrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa andũ aya othe marwarĩte, igũrũ rĩa andũ aya othe marĩ na maruo. Nĩ kũrĩ na andũ matoimaga harĩa marĩ nĩ tondũ wa mũrimũ. Nĩ kũrĩ na andũ matetwaraga na magũrũ mao nĩ tondũ wa mũrimũ. Nĩ kũrĩ na andũ matangiuma gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. We wohoranaga mĩrimũ-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai wakwa mwathani wakwa we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũhonia andũ aya. Ndaregana na mĩrimũ yothe high blood pressure, ndaregana na mĩrimũ ya cancer, ndaregana na mĩrimũ yothe ya diabetes, ndaregana na mĩrimũ yothe ya arthritis, ndaregana na mĩrimũ yothe ĩbatithĩtie na ĩkeĩta marĩtwa maritũ mũno. Ndamĩkanjĩra rĩera-inĩ, ndigũkinyĩrĩra andũ aya, ndigũkinyĩrĩra kanitha ũyũ, ndigũkinyĩrĩra andũ a Ngai. Mĩrimũ ya kũra maitho nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ yothe thagathagĩtwo nĩ ngoma nĩ tondũ wa kũhurunja wĩra wa Ngai, yothe nĩ ndamĩtomithia, ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra athuri aya, thamakĩra atumia aya, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya ona ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua na twamenya ũnene waku nĩ mũingĩ. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũciinĩ rũrũ tuoiga wĩ mũtheru nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa watũhotanĩra naguo. Twakwambararia mũno na tuoiga nĩ ũrĩ hinya, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. We wathamakĩra meciria maitũ rũciinĩ rũrũ, we wathamakĩra ngoro citũ rũciinĩ rũrũ, we wathamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ rũciinĩ rũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo twagwĩta twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩkũrehera mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, tũgĩkũrehera mabataro na maruo marĩa matũhatĩrĩirie na marĩa matuohete meciria. Tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai na we nĩwe ũtacenjagia, we nĩwe ũtagarũrũkaga, we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene hinya. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakwambararia mũno, twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra tuoiga nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twakwambararia mũno rũciinĩ rũrũ, nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa ũrĩ ho na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Twacokia ngatho Ngai nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twacokia ngatho Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhonania, nĩ tondũ wa kwarahũrana. Twacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia Saitani, twatũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, watũtigithũkania na ikuũ cia mĩaki, watũtigithũkania na ikuũ cia kũmomokerwo nĩ nyũmba, watũtigithũkania na ikuũ cia mĩrimũ. Tuiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno nginya rungu rwa tĩĩri.
Twiga we mutheru rucini ruru, we uratumire rwimbo rugaruruke matu-ini, ni twakwenyihiria muno, ni twakugoca muno, we utumite miturire itu icenjie, twiga ti theru we mutheru. Nducenjagia ndugarurukaga, ndukagiriria giti gia tha, ndukagiriria giti gia uthingu, uturite utuiguiriire tha. Ni thengiu Jesu, ni thengiu muthamaki wa thamaki, ni thengiu muriithi mwega, ni thengiu mwene thayu, ni thengiu mwene riri. Twi moko-ini maku, wigocithie, wionanie, Ngai wakwa mwathani wakwa. Ni kuri na maundu maria matugitagira hinya, ni kuri na project iria iturituhagira, ci moko-ini maku. Ni tui wewe Ngai ugaruranagia maundu mothe magatuika meru. Ngai garurania muikarire na muturire witu. Tweiga hariwe Jesu kigongona kiama, tumenyete we niwe thayu witu, na we niwe gikeno gitu, na niwe gaine no tugini wa Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Erekereria hariwe
Jetana ningwetika Guonie maundu manene mari hinya Ndugi ukiangayo na makire ngoro yakwa Ndugi ukenjeso ndaithanire ngoro yakwa Ndugi ukeroho mutheru muteithia wakwa Utatu mutheru erekereria hariwe Ndugi ukiangayo na makire ngoro yakwa Ndugi ukenjeso ndaithanire ngoro yakwa Ndugi ukeroho mutheru muteithia wakwa Utatu mutheru erekereria hariwe Nehare nondo geragera ndirio wiki Nende mushayo tayaga niende wiki Nekoreruo rukorago ngorothini Nowe ongimenya tonduwe nduithikaga Ndugi ukiangayo na makire ngoro yakwa Ndugi ukenjeso ndaithanire ngoro yakwa Ndugi ukeroho mutheru muteithia wakwa Utatu mutheru erekereria hariwe Ndugi ukiangayo na makire ngoro yakwa Ndugi ukenjeso ndaithanire ngoro yakwa Ndugi ukeroho mutheru muteithia wakwa Utatu mutheru erekereria hariwe Inoni Theophilus TV Murata wa Ngai. Asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe ũkiumagara kana ũgĩka ũrĩa wothe ũreka ririkana Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na arĩ igũrũ rĩaku na nĩakũrũthĩrĩirie na nĩegũtwarana hamwe nawe na Ngai ũyũ nĩegũkũgitĩra maũndũ-inĩ mothe harĩ ũru ũrĩa werekeirio thĩ Ngai witũ nĩegũtũtigithũkania naguo harĩ mbara iria cierekeirio thĩ Ngai witũ ũtũtigithũkanie nacio na ũtũthare nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime na Ngai amwamũre na rĩamũra rĩa matu-inĩ na ũthingu wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe na ithuĩ na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 16 na nĩtũthomete na nĩtwatigĩrĩire tũthomete mũno ũhoro wa Jeremia ũrĩa akanirio gũikarania na andũ acio marakarĩtie Jehova kana manyuanĩre hamwe.
he hindi gukinya na kwi hindi kurekererio ono tarutitwo thiini wa undu ugakoraga ni weruta thiini waguo ukaiguaga na gikundi kiria ndibati gukorwo ndi thiini wakio gikundi kiria ndibati gukorwo ngitwarana nakio gurufu ici tukoragwo nacio cia wira-ini nĩ ndĩraigua ngĩenda gũikara haraihu Ngai nĩ egũgũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundagĩrwo andũ a Ngai Ngai nĩ egũgũtigithũkania na mbara ciothe iria ithugundagĩrwo andũ arĩa matoĩ Ngai na Ngai nĩ mwĩhokeku ona ti mũndũ ũgũkũruta rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga ndũngĩikara wĩ wiki tĩ no nginya ũnyitanĩre na arata nĩgetha magagũteithia wakua mũrata mwega ihinda rĩrĩ nĩ ũrĩa ũrakwĩra Jesũ nĩ aroka mũrata mwega nĩ ũrĩa ũrakwĩra ihinda rĩrĩ mũmathie ũthiũ wa Ngai no ti gũikara thĩ mũcuke mũndũ ũcio ũngĩ ti gũikara thĩ mwarĩrĩre gĩtonga gĩaku ti gũikara thĩ muge ngania nĩ mwega kana nĩ mũru rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgathĩrĩria ũthamaki wa Ngai na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia kiugo kĩa Ngai Mwathani arogocwo tondũ kũrĩ ihinda rĩa kinyire Jeremia agĩkanio nĩ Ngai akĩrwo andũ aya ndũkarĩanĩra nao na ndũkanyuanĩra nao tondũ mekwambĩrĩria gũkũũria Ngai aroiga atĩa igũrũ rĩroiga atĩa tondũ nĩ moĩ wi mũndũ wa Ngai nigetha mahote kumenya kuria mangĩkũnyitũkĩria Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ agũtongoria maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ akũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe na Ngai nĩ agũtigithũkania na ngurubu ciothe itaramwambararia na andũ othe mataramwambararia marathugundwo maũndũ ma waganu na wamahunjĩria matiraigua Ngai nĩ akũnyitithanie na hinya wake Jesũ nĩwe wacokanĩrĩirie arutwo 12 na nĩ amenyaga ũmwe nĩ mũtũmwo wa ndaimono ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa nyitanĩte nao akorwo ti kiugo kĩa Ngai mũraria akorwo ti kiugo kĩa Ngai mũraraha akorwo ti wega wa Ngai mũrambararia menya nĩ ngurubu mũthemba ũrĩkũ menya andũ acio nĩ agwatanĩro ĩrĩkũ tondũ Jeremia nĩ erirũrania nao na ndũkanatonye nyũmba ciao icio mena ciathĩ ciao tondũ wahota gũthiĩ ũkore nĩ marutĩte magongona ma Saitani na makwĩre karibu no matigũkwĩra nĩ nyama cia ngoma megũkwĩra karibu tũrĩanĩre na tũnyuanĩre ona tũtiĩrĩgĩte kũrĩanĩra kana kũnyuanĩra ona kũrĩanĩra ũũ rĩ kata kĩrĩo kĩama kĩa Ngai ona kũnyuanĩra ũũ rĩ kata kĩrĩo kĩama kĩa Ngai no kũnyuanĩra kũu kũrutĩirwo magongona mohoi wa mĩhianano kũrĩanĩra kũu kũrutĩirwo magongona mohoi wa mĩhianano menya njĩra ĩrĩa ũragera menya nĩyo ũratwarana nao Mwathani arotũiguĩrĩra tha nĩ kũrĩ andũ mena ũiru na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matagũtaũkagwo ũrĩa ũhana nĩ kũrĩ andũ matakũmenyaga ũrĩa ũtariĩ ndũgathiĩ kwĩyanĩka ukimeraga we wi muhoi muno ona iroto ciaku cia kwarĩrio nĩ Ngai ũrĩa thĩ ĩtariĩ ndũgathiĩ gũcianĩka nyũmba-inĩ cia andũ aya Jeremia erirwo ndakaingĩre thĩinĩ wacio atĩ na ndakagĩe na gĩathĩ nao Bwana asifiwe sana tondũ atungatĩri aingĩ na andũ aingĩ makĩenda kuonania nĩ Ngai kũna mathiaga na ũrimũ itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ugakora makĩra niĩ rĩ Ngai nĩ anjarĩirie nĩ wamenyekana nĩ waragĩrio menyerera mũno ndũkae kwanĩka kĩoneki gĩaku menyerera mũno ndũkae kwanĩka harĩa hinya waku ũroima taririkana he mũthamaki wacereirwo
na tũrĩtie mũrwaru agĩthiĩ kuonwo nĩ mũthamaki wa bũrũri mũna, na ndio kũnjĩra nĩ mũthamaki ũrĩkũ, akĩhithũria hitho ciake ciothe. Maandĩko moigaga atwaranire nginya kũrĩa hinya wake warĩ. Hinya wa mũthamaki ũkoragwo indo-inĩ ciake cia ita cia mbara. Akĩonania gĩthiũrũrũkania, akĩrwo nĩ weka ũndũ wa ũkĩĩgu mũno, nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno. Agĩtũmĩrwo ndungata ya Ngai yetagwo Isaya, thiĩ ũmwĩre nĩ eka ũndũ wa ũrimũ mũno. Nĩ atĩ o wĩkĩte? Ti andũ othe mahingũragĩrwo kabuti makonio kĩrĩa kĩna haha. Bwana asifiwe sana. Ti andũ othe marutagĩrwo wallet, na nĩ ndikoragwo na wallet ihingũragwo ũguo atĩ ũkonio ũguo. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Onanirie nginya indo ciake cia mbara, onanirie nginya, Bwana asifiwe sana, onanirie nginya ndĩrĩ ciake iria mandagĩra mũtu. Bwana asifiwe sana. No imĩte thĩna-inĩ wa mũrimũ, oimĩte ruo-inĩ, Ngai akamũhonia na akamuongerera matukũ ma gũtũũra thĩ. Akĩandĩkĩrwo marũa nĩ mũthamaki fulani, nĩ ndĩroka gũkuona, nĩ ndaiguire arĩ hatĩka-inĩ. Agĩkorwo nĩ acokereirie na ena hinya, Ngai akĩrakara. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona King Solomon, kũrĩa ndwonirie indo ciake cia ũthamaki, ũguo mũtiũraga mũno, mũkorwo mwĩ raini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na Ngai witũ akorwe Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Menyerera kuonania hinya waku harĩ ũroima. Menyerera kuonania ũtorania waku harĩ ũroima. Menyerera mũno. Na nĩ ũĩ kanua gaka gaitũ gaka rĩ, nĩko gatũrĩaga. Na gũtirĩ kĩndũ tũrabatara kũhoera ta kanua na rũrĩmĩ. Ũkanga kuonie nĩ wakĩona mĩcinga ĩrĩa ndĩnayo gũkũ thamaki-inĩ, nĩ wakĩona ibaro iria ndĩnacio cia mbara, nĩ wakĩona kũrĩa njigaga irio, thitoo ya irio cia andũ a bũrũri wakwa na andũ akwa kĩũmbe. Nĩ wakĩona ũrĩa njakĩire ndungata na ngombo ciakwa nyũmba cia magegania. Ona gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ wakĩire, ngwĩciria hau nĩho staff quarter yo imire. Bwana asifiwe sana. Gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ wakĩire andũ aruti a wĩra nyũmba cia bata ũũ, nyũmba ciĩna nginya cioro thĩiniĩ we. Katarĩ ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo, no menyo no ũtaũku wa maũndũ. Gaka kanua nĩ ũkwenda ũmenyerere kanua gaku. Nĩ karĩ kuohithia njera ũtarĩhota kwĩruta. Kanua nĩ karĩ gũikia korokoro ũtarĩhota kuumana nĩwe. Na ngwĩraga hĩndĩ ya mbara, Ngai ahotanaga na ciugo iria iroima kanua-inĩ gaku, kana ũkahotwo nĩ ciugo iria iroima kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ wakirwo ũguo thĩ ũkeita kamũcemanio nĩ tondũ wa kanua gaku. Gatikenagia andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku gatikenagia andũ aingĩ. Nĩ ũkwenda wĩite mũcemanio nĩ tondũ wa kanua gaka gaku.
tondu niko gatumire muthamaki ucio egane na erahe. Na matuko mari ongereirwo mari ma mathina maingi, mari ma maruo maingi. Ndugatuike wa kwaragia muno maundu ringi no tari na maundu matari na njira. Ni mari kuoha kioho tari hota kwiohora. Ni mari kuoha na maundu tari hota kuma thiini wamo. Ngai witu ni atuteithie. Githi nduonaga ona kwanyu itũũra-inĩ nĩ kũrĩ mũtumia ũĩkaine na mũhahi. Ndũgatuĩke we nĩwe wĩ mũhahi kanitha-inĩ wa Ngai. Atĩ kwanyu anake magĩka ũhiki kwambaga gũthiĩ kwĩrwo mũtumia ũcio, tondũ gũikinya thaa 8 andũ othe itũũra megũkorwo nĩ moĩ. Ona ng'ania moima gwakwa na nĩmekũnjĩra ng'ania mũirĩtu wake nĩ arahika, agathiũrũrũka tondũ na ndeto cia gũthiũrũrũkia. Ngai ndakareke magũrũ maku mathiũrũrũke ũgĩtwaraga ndeto cia mũhuhu kana ũtuĩke mũkinyia ndeto. He rwĩmbo twainĩirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe wĩtagwo Pastor Paul Kuria, Ngai amũririkane, atĩ ũhoro wa mũkinyia ũhoro. Ndũkanatuĩke mũkinyia ũhoro na ndũkanathurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makinyagia ũhoro. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ndeciria ũhoro wa rwĩmbo rũu atĩ mũndũ ena gacati kerũ ndoigaga nganderagwo. Nĩngwĩra producer wakwa ona no ũrũrore nĩ rwa Pastor Paul Kuria okorwo ndirahĩtia. Ũhoro wa mũkinyia ũhoro. Na akinyi ũhoro kaingĩ matikoragwo marĩ ahunjia, makoragwo marĩ ahunjũria. Tau nĩ ũhoro ũyũ ndĩraria ndĩrakinya nĩ ũhoro wa Ngai. Ngĩkwĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, kũrĩa matu-inĩ rĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Na ũhoro ndĩragũkinyirie ngakwĩra atĩ Ngai ũyũ ndendaga mehia na ndendaga kanua kaingĩ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ mũthingu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na gũtirĩ kĩndũ ũgwatita rũrĩmĩ ariũ na ithe witũ. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga nĩ kanyamũ kanini no gacine thĩ ĩno yothe thire. Bwana asifiwe sana. Tondũ no wonaga thĩ ĩkĩgĩa mbara yambagĩrĩria no rũrĩmĩ rwa mũthamaki ũyũ gwĩtĩĩa na ũyũ gwĩtĩĩa. Ũyũ akeyambararia na ũyũ akaga kwĩyambararia. Hakagĩa ũmwe gũturwo nĩ ũrĩa we wĩyambararirie. Tondũ kũrĩ ũrũthagĩrĩria kona nĩma ngwĩtĩaga na indo ciakwa cia thahabu ndakora ciaku nĩ nyingĩ. Mbara ĩkambĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera ndũkae kwĩninithia. Menyerera mũno ndũkae kwĩninithia. Ndakwĩrire nĩ harĩ mũtumia ũmwe ndoĩ. Ndathiaga wĩra-inĩ wake arĩ na macini ta 30 cia gũtuma na mabundi merĩ ma gũcenjania na mathaa na andũ a moko. Ũgakoraga agĩthomera mabundi make. Niĩ mũtingĩhota kũnjia ona mũtingĩiya material ama big tither thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ. Na nĩkĩo wonaga gũkũ gũtiũkaga tũmĩhunjia ũguo, gũkaga ahunjia arĩa nene mahoere wĩra ũyũ. O macio mabundi rĩ no moire wĩra ũcio. Bundi ũmwe ũmũthĩ ona ngĩgeria
kugura nginya kaovaroko karia kathi koimaga atia riu gako gagwika ati gako overoko runo rwa gitambaya ndangihota tiga kuga kuria hinya waku uroima. Bwana asifiwe sana. Na ndukanaite bigi taitha Ngai angĩkĩta atĩa hihi we atakĩrĩ mũrũgu ũrutĩte ina wa Jefitha mekuga atĩa marutĩte irĩtu wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kila Bwana asifiwe sana. Ndukahane mutumia umwe na muthuri matuheire thuti na ni thuti itarajigana no ni marenda njikire sadi rusini makenjuria ndona ikiraga thuti karia niko tuguciragia ukagutuhunjiria na kutugwetereire kiugo muno. Bwana asifiwe sana. Tuwateire kiugo muno kiumite kuma kuri thuti ndungata ya Ngai kuri ekirite thuti turagurite riu nducokithagia mundu ati umwire ni nyinyi kindu kihothirwo ni kihothirwo no urahotha na mwigano karoima 10k kaovaroko. Ngai witu arotuteithia. Ngai witu ni atuteithie ari na rithe witu. Ngai witu ni atwarane hamwe na ithuĩ. Ona kuri ungi wahete kiratu na nikinyinyi no ne arenda njikare haria kigongona-inĩ ngĩrĩagwo nĩ iratu nakĩo na akaroraga magũrũ na agagwĩka ũguo. Ndirona kĩratũ gĩakwa. Rekei tutige kũruta wĩra ũyũ wa Ngai na mwĩonanio. Rekei turute na njĩra ya kwĩnyihia mũno na kwambararia Ngai muno. Uria guoko gwaku kwa muthogo weka ni gutige kumenyithia guoko kuorio. Ngai witu akiaririe Jeremia kimandu kiingiranie na andu aya Jeremia. Ona ndukarĩgĩa thĩ nao tondu no ũrĩaria no marĩkũria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguĩrĩrana. Mwathani aroturirikana. Kuri ungi wandeheire thogithi ukonaga rarothiria rungu rwa mubuto niguo ndiramwira maundu maria meku riu nawe tondu niwamenya ni thogithi cia kaire thwo ri ugathuna mubuto hanini one na ticio wikirire kana akiona nicio wikirire. Ngai witu ni mwihokeku. Andu a Ngai tarekei tuikare ta kiugo kia Ngai. Tarekei tuikare ta wihokeku wa Ngai. Ni kuri ikundi Ngai atarenda twĩyohithanie nacio. Ni kuri andu Ngai atarenda tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nao. Iniũĩ ona kwanyu mũciĩ ni kuri mũndũ tangĩhe thĩna waku. Ni kuri mũndũ tangĩhe thĩna waku. Ũmwĩre nĩ ũrarĩire ai. Ni kuri mũndũ tangĩhe thĩna waku. Egũgũthekerera gũkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Jeremia akĩrwo Jeremia akorwo na nĩ ũkwenda gũtorio tungata-inĩ ũyũ tondu nĩ ta hĩndĩ ũrambĩrĩria Jeremia rĩ na ndakwĩra kuma hau nĩ nditũ ũrĩa ndakwĩra kuma Jeremia 15 gũthiĩ ũguo kũrĩkia nĩ nditũ ti hũthũ tondu nĩ mathĩna na maruo marĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ekũgerera.
aragirio ni Ngai na andu akaigua matuta mahiuhire. Mwena ni araririo ni athamaki, mwena ni araririo ni Ngai. Maitho ni marona uria thĩ ikarire, agakinyirwo nginya hindi ya kwenda kurutwo thiini wa andu. Ona hawana gakirutwo athie atwaro irima-ini ria mai tono to gukinya hau ri ni atigithukanio na andu tondu ni eritwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu magwethagira kirei ni tondu wa anointing yaku. Jeremia ethagirwo kirei ni tondu wa mwito wake. Ni kuri andu matakenaga makiona baba wanyu ni aracenjirie muikarire ni tondu waku. Ati mamu wanyu riu ndaroirirwo agikoma, ni uramwakire kanyumba kena mabati matatu no uramugitira wega. Tiga kuheana thiri ciaku. Ni kuri andu matakenagio niwe uguo ri. Namenya ndugakorwo ngurubu-ini ya mundu takenagio niwe. Mwathani arotuiguirira tha. Ni kuri andu matakenaga makuona, ona mekwambiriria gukuhunga. He mutumia murathekirie muno oimite Amerika agoka gwitua na kanitha-ini ndina andu aingi magicerete. Arathekirie ranjira arathire arakora brother yake aigeire ng'ombe ta mieri 3 mithiru atekumenya ni aroka. Kimwira hihi ngurira ng'ombe no na ng'ombe gagitumwo mbica na gatumwe kiinukio no ni kurutwo ya rutwo kiugo nigetha riri ciana itige kuja to thukuru na guteithagia kundihithiria ciana thukuru. Mutumia kihaiya yakana ni wega my brother ni okira githi ni gukomia rakomio agikimutumira mbeca cia ng'ombe ni andu aria heani no ndagikwira atiriri ndekuga ni aroka aratwirire araje githi tiwe waturutire githi tinyu na reverend mwaturutire horo wa gukiraga ingira kiugira ndiroka ate. Ngai witu ni mwihokeku. Okire akimoimirira wega muno mena muthuri wake. Mamu kwa no wahana ng'ania kaguku tari kuturi wahota atia kuma Amerika na nduratwira ugiuka ona ndunatwira tugigutungi kana ko ndagutwiria kana ko ndagutwiria murwanyu kwa kana iragurire ng'ombe tungirakwiririe tuhe mbeca cia guthie githomo kuria turathia ni ukiratuheire akiambiririo inegene ni nyina agikira ni nyina mumuciari na ndo aranegenia muthuru wake hau meguthitha kugeithia matha kitabe tuthie tugeithie matha ithe wa githire ni gutwiria muratwiria ni kunduiria muranduiria twina muri uyu wakwa murore kana ng'ombe ni irokire yokire muthenya ucio gitukimiendia. Bwana asifiwe sana. Agikira akijuria bishop njiki ate ngimwira kira pio na ndukarie turi akure. Bwana asifiwe sana. Turi akure ithuĩ ng'ombe no tona nite mieri 3 ri na ni ng'ombe ya 200,000 mieri 3 ndo no makorwo marite ngimwira ndukire adukarakare. Bwana asifiwe sana. Agikora gutiri ng'ombe ya guritwo mabangite muriu na nyina nona andu aria mari aku no makubangire njama ona uno urirutwo thiini wao
Nui Jesu ndaceraga na brother ciake na sister ciake, ona nĩo metĩaga nake na kũu, nginya kanitha-inĩ nĩ mamugiaga akirutana, magatũma Asha arũgamĩte harĩa mũrango-inĩ, magatũma Asha ũyũ gwĩtwo George Kiari na Stephen Muguti, thiĩ mwĩre mwathani atĩrĩrĩ, ũcio ũrahunjia mwanake ũcio ũrahunjia rĩ nĩ witũ, nĩ niĩ ndĩmũcokete thutha, nĩ niĩ ndĩmumĩte thutha, ona kanako nĩ ga siblings kao karĩa kanini. Bwana asifiwe sana. Uyu nake niwe mamu, niwe uciarĩte ũcio mũrathikĩrĩria, thiĩ mũmwĩre nĩ tũbatairio niwe, nĩ tũrenda kũmuona. Nake Asa aigua ũcio nĩ brother ya Jesu na nyina wa Jesu. Mwathani, arĩa nyũkwa na arĩa nyũkwa me harĩa nĩ marenda gũkuona with immediate effect. No matiamenyaga Jesu nĩ atigithũkanĩtio nao, akohithanio na arĩa marĩ a ũthamaki ũmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtigithũkanio na ikundi ici, akĩmera ariũ na arĩa maitũ njĩre maiguaga ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, arĩa menjatigana nao, na nĩ waigua nĩo maciaranĩirwo nake, makĩrĩ nja ya kĩgongona, gucia mathiaga kwa tata wao ũcio ũngĩ, kana makoma mathiaga kwa Elizabeth, hihi nĩkuo mathiaga ranji, kana makoma mathiaga get together. Bwana asifiwe sana. Marĩ nja magĩgĩka atĩa na andũ me kanitha? Nĩ kũrĩ andũ anyu mũtarĩ ũthamaki ũmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ anyu nĩ mũciaranĩirwo no mũtirĩ a ũthamaki ũmwe, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ Ngai egũkũruta thĩinĩ wao ona mũciaranĩirwo, mũtiĩtwarana, ũgũtigwo hau ũkiuga ng'ania witũ, na nĩ mweheranĩirio nĩgetha ũhote kũrũgama wega na ũhote gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Itajira your brother ni pastor, no rũgamĩte nja gwĩtĩĩa nake. Jesu Kristo arĩa maciaranĩirwo nake marĩ nja ya kĩgongona, marĩ nja ya kiugo kĩa Ngai, marĩ nja ya kanitha, nĩgetha ũnyite wega. Na akorwo nĩ gwĩthambagwo moko, Israeli nĩ methambaga moko, ta nĩ methambĩte moko, na akorwo nĩ kwanyua tũmaĩ tũhiũ marĩ na tũmaĩ tũu hau, te mathimĩire nĩ ũrĩa kwao kwĩna mũhunjia, na nĩ marenda kuonania hena handũ marathiĩ. Ũguo Jesu ime mamwĩre ũrĩa ngwĩcia ndarutĩte iruta rĩa kũrĩa gwathiagwo, okorwo gwathiagwo kwa Elizabeth rĩ, ngwĩcia nĩ gwakĩrutagwo hihi iruta rĩa rĩrĩ rĩa kũgũra cukari. Andũ nĩ metĩaga nawe, andũ nĩ metĩaga nani, na nĩ metĩaga na ithuĩ, no andũ mataragocithia Ngai ona mũciaranĩirwo na mumĩte ndemwe, Ngai nĩ egũtigithũkania nao. No nyite Ngai egũtigithũkania nao mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Marũgamĩte hau gate-inĩ, ũreciria na chairman wa kanitha ũcio no arie, aiguĩte we brother ya bishop kana ya reverend, ndangĩaria we, hawezi ongea. Ũreciria chairman wa kanitha ũcio no arie, brother ya mũnabii. Ngai nĩ ekũreka tweheranio na andũ aya, ikundi ici. Jeremia akĩrwo ndũkarĩanĩra nao na ndũkagĩe gĩathĩ nao. No makũria mere ũrĩa maithe manyu mekira nĩ mehirie, na marakara maya nĩmo mamũkinyĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
marakara maya nimo mamukinyireire. Tareke njokere Jeremia 16 kamuraini ka kanana. Ningĩ ndũkanatonye nyũmba yakũrĩirwo gĩathĩ nĩguo atĩ mũkarĩanĩre mũikaranie nao mũrĩe na mũnyue. Bwana asifiwe sana. Kotonaga ndini ingĩ hamwe thĩinĩ wa mĩciĩ andũ nĩ matokanaga. We kwanyu we wa Theophilus, uyu ũngĩ nĩ wa Perigamo, uyu ũngĩ nĩ wa Saride, uyu ũngĩ nĩ njatũkanio gĩaku. Na ũgatuĩka we wa Theophilus nĩ ũretĩĩa tondũ we kwanyu no maandĩko. Uyu ũrĩ ona kũnyua maĩ ahũthagĩra o maandĩko. Uyu ũrĩ ona gũthiĩ bafu ahũthagĩra o maandĩko. Ona kaigua nĩ wambĩrĩria kũrumwo. Uyu ĩno nĩ thingi. Ũngĩkaigua nĩ wambĩrĩria kũnyũrũrio ũkamenya ndũrĩ na kaĩ tũtirĩ hamwe na aya nĩ thengiũ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengiũ Mwathani. Ningĩ ndũkanatonye nyũmba ya kũrĩrwo gĩathĩ nĩguo atĩ mũikaranie nao mũrĩe na mũnyue. Jehova agĩkania mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ona ithuĩ Roho wa Ngai nĩ aratũkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ acio mũrutaga biacara nao, angĩ indo icio wonaga makĩendia nduka-inĩ yao nĩ kũiya maiyaga. Ndũgaikaranie nao matigagũtonyie roho wa kũiya. Ndũ ũyũ agĩtuaga special mũno atĩ no atonge atageretie atĩ ndangĩtonya indo cia mũrango wa thutha, ageciria nĩ egũtonga. Kwanja makwĩra na gĩthũngũ, Kenya of today, you cannot be rich utaiyĩte. Kenya of today, utageretie sukari mũrango wa thutha, utageretie cuma mũrango wa thutha. Icio nĩcio itingo-inĩ iria Ngai aratũtigithũkania nacio. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa Ngai witũ etongoreirie matitoragio nĩ mbara. Andũ arĩa Ngai witũ ethurĩire nake yamũrĩra matihotagwo. Anyway, Ngai agũtigithũkania nginya na your sister, na your brother, na your cousins. Tondũ orĩ nĩ akwarahũra ngomi. We nĩ wĩtĩkĩtie thamaki wa Ngai. Mũgũgĩtwarana atĩ? Mũtingĩtwarana. Ariũ na aithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ũrĩa Jeremia arĩirio nĩ Ngai. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 3:11 atĩ tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Bwana asifiwe sana. Akorinitho wa mbere 3 nĩguo hihi. Bwana asifiwe sana. Nĩcigana nĩ hĩtagia ibuku rĩrĩ mũno. Ta ndorera kana nĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. Nĩ wa Kerĩ 6. Akorinitho wa Kerĩ 6
atĩ tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire. Tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao, nĩ ũndũ rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma rĩ, ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũtiga kwĩohania na hoi mĩhianano. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone kanitha wa Ngai ũthũkĩte, nĩ tondũ nginya ona andũ a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani gũthi kwĩohania na arebi, ahunjia gũthi kwĩohania na arebi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke na thutha hanini mũno thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 11. Atĩrĩrĩ, Akorinitho aya tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha, nacio ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ a Theophilus aya, niĩ ngũtumũrĩire kanua itarĩ ũndũ ngũkũhitha. Ngũtumũrĩire kanua itarĩ ũndũ ngũkũhitha. Na ngoro yakwa ĩkahingũrwo nĩ igũrũ, ĩgekĩrwo kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo, nĩgetha ndikae ũndũ ngũkũhitha. Bwana asifiwe sana. Nĩhingũrĩtwo nĩ tondũ waku. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao, nĩ ũndũ rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu, kana ũtheri na nduma rĩ, ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ? Nduma na ũtheri itinyitanaga. Na Kristo na Beliali makĩhota kũiguana atĩa? Ona kana mũndũ wĩtĩkĩtie angĩkĩmathithania atĩa na ũrĩa ũtetĩkĩtie? Na haha kohe haritũ harĩa anake na airĩtu mahakararagia mũthenya barigici. Niĩ rĩ, ndĩ mũhonoku Jesu Kristo nĩ amenyereire, ona nĩ niĩ intercessor, no boyfriend yakwa nĩ mũrebi. No maandĩko moigĩte atĩrĩ nĩ ngamũgarũra atuĩke mwega. Katiguo mwĩheaga ihoto. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo nĩ ha maandĩko moigĩte nĩ ngagarũra mũtumia ũyũ wakwa kana mũthuri ũyũ wakwa. Niĩ rĩ, mwanake nake akĩaga, niĩ nyuaga piũ, no Sunday thiaga kanitha tene, tondũ mũirĩtu ũrĩa ũhoithagia harĩa mbere nĩwe ndĩrenda kũhikia. Haha harabatarania ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11 ngũcokere nĩgetha ũnyite. Na atĩrĩrĩ Akorinitho aya, tũmũtumũrĩire kanua gũtarĩ ũndũ na ũmwe tũkũmũhitha. Tũmũtumũrĩire kanua hatarĩ ũndũ tũkũmũhitha, nacio ngoro citũ nĩ ihingũrĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũtihatĩkĩtwo thĩinĩ witũ, nĩ kwĩhatĩka mwĩhatĩkĩte ngoro-inĩ cianyu inyuĩ ene. Ta tũthukĩrei ta ũrĩa mũtegeirwo mategane ithuĩ, nĩ gũtũhingũrĩra ngoro cianyu. Ndamwĩra ũguo tarĩ ciana ciakwa ngwarĩria. No tũrĩ ũthoma ihinda rĩa kinya. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ndume ĩno na ũtheri ũyũ rĩ, mwanake ũyũ rĩ nĩ nduma, mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ũtheri.
maruta nako. Bwana asifiwe sana. Kai Kristo magikirianira na Beliali, Ngai witũ nĩ mwĩhokeko, gũtirĩ kũndũ kwega. Na wale angĩ me kanitha-inĩ ũreciria no mahikanie rĩ, anake na airĩtu rĩ, tai twĩna ũhiki Saturday kũrĩa njatha-inĩ, twĩna ũhiki kũrĩa njatha-inĩ Saturday, arĩa ũrecio no mahikanie rĩ, nao makagarũra kiugo, ũkaigua magĩkwĩra atĩ thani igĩrĩ theru rĩ itiakanaga gĩko, na atĩ nĩ ũira, to nĩ maganire. Uguo mwanake mũyuthi wĩ mũtumia wa kanitha, wĩ mũthuri wa kanitha, ukambĩrĩria kĩrĩra kĩogomu, ukambĩrĩria kĩrĩra gĩtarĩ na Ngai, ukambĩrĩria ũrutani ũtarĩ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Rika rĩa mũthuri na mũtumia rĩthiragĩra ha? Rika rĩa mũthuri na mũtumia rĩthiragĩra ha? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũrũĩrĩra, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotwarana na ithuĩ. To tũtibatiĩ nĩ kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie, na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete Jeremia 16 na twakinyĩte kamũra-inĩ ga 13. Ndamba gũcoka na thutha kamũra-inĩ ga 8. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 tũthome okaugo iki. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugwo ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri, no kũrĩhĩtagwo atĩrĩ. Tareke tũigue ũrĩa kũrĩhĩtagwo. O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, ona mabũrũri mothe marĩa acitwarithĩirie, amu nĩ gũcokia ngacicokia bũrũri wacio ũrĩa ndaheire maithe macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtaga ya tũhũ rĩ, nĩ gũthenga. Mĩario ĩrĩa twaragia ya tũhũ ĩtarĩ na kĩguni rĩ, Ngai witũ nĩ ekũmĩthengia. Mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩrĩa twĩkaga ĩtarĩ na ũteithio rĩ, Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania nayo. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Na nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ rĩ, Ngai nĩ aratũririkania nginya mawaganu ma maithe maitũ. Ngai nĩ aratũririkania nginya mawaganu marĩa mekĩtwo nĩ aguka, a cũcũ, a tata, a mama. No ũngĩtua rũrĩra rũrũ rĩ, nĩ ũkũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai. Na tareke ngwĩre, angĩkorwo kwanyu mũciĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano
Witigithukanie nakio, Ngai nĩegũkũhonokia. Ithe nduonaga nĩ kũrĩa Aithĩramu mahonokaga na makahonoka biũ, ona magerera thĩna-inĩ Ngai akamohora. Nĩndĩ na waingĩ mũno ona kanitha-inĩ wa Kawangware, atumia na athuri, ndĩramataraga mũthenya ũngĩ ndĩrona haiya nĩmakinyĩte 14. Angĩ mandehagĩra nginya mĩgathĩ yao ũguo, makanjĩra ici neno rĩ ĩtagwo na. Rĩrĩa wonaga bidi ĩno ĩkĩohwo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ rĩ, yugaga atĩrĩrĩ, ingĩtua kũragwo rĩ, no ndĩyũragĩre na njũre. Thomithagio maũndũ maingĩ mũno nĩ inyuĩ, Ngai amũrathime. Tĩ no ndĩyũragĩre nani na njũre. Kũngiuma mbara nditũ rĩ, ona ni no ndangathe mbara na ndĩmĩte jihad, njoke nyumĩrie. Gũita thakame harĩ niĩ rĩ, ti ũritũ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtongorie mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ. Ngai witũ amũrũĩrĩre, Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ manyu mothe. Na nĩ wega gũkoragwo na thiri ya kiugo kĩa Ngai. God bless you. Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, na twĩtigithũkanie na maũndũ mothe ma waganu. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na tha ciake nĩ igũtũkinyĩrĩra. Amen. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mwega na marũmu ma kwĩyohorania na mawaganu ma thĩ ĩno. Thambia there, reke njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Njohora maruo-inĩ maya, njohora mĩrimũ-inĩ ĩno, njohora mathĩna-inĩ maya. Nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na Ngai ũndeithie hote gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai maririkane, no matoranĩrie, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na nĩ ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha atorane hamwe nao. Wega wa Ngai ũtorane hamwe na inyuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhone twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngomba ya wĩra wa Ngai, Lecho wa Ngarĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire, kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũririkane tũrĩ ona project ya Kawangware, na andũ arĩa othe magereire cooperative, andũ arĩa othe magereire NCBA, indo cianyu nĩ nginyu. Arĩa othe magereire pay bill namba-inĩ ya kanitha, indo cianyu nĩ nginyu. Arĩa othe magereire thimũ-inĩ citũ na makoiga Kawangware, indo cianyu nĩ nginyu. No tũthiĩte wega, na ndũkae kũreka wĩra wa Ngai ũbacane. Niwe ũhetwo hinya na wathani, niwe ũhetwo ũgĩ nĩ Ngai, niwe ũhetwo ũhoti. Andũ arĩa marahũthĩra account number ya NCBA, account name nĩ Theophilus Church,
Account number ni 4352350038. Fegi ni NCBA Bank, branch TLM. Na no kuri andu angi mara requestaga kana no mahuthagire account iyo throughout. Nduri mugirie ni mundu tondu ni ya kanitha. Na nitukenaga muno aria mari bururi-ini wa Kenya makihuthira paybill number na aria marahuthira account number ona namba citu cia thimu. Na paybill number ni huthagia wira muno, account number ni huthagia wira muno, na account ri ndikire limit. Ngai amurathime na mweke wega. No thimu ri ni ire limit, he handu mutangikira. Ngai amurathime ni tondu ni munyitiriire wira wa Ngai na no murathi na mbere na kuruta wira. Na ni njui Ngai ni egututeithia na ni egutuhotithia. Na haria wira wa Ngai warituhira, Ngai ni auhuthagia. Ngai atuhuthirie wira uyu na Ngai atuhuthirie project ici. Na Ngai witu ni egutuhotanira na ni egukorwo ari hamwe na ithui mimagarire-ini itu na mihundukire-ini itu. Heana totakaheana hindi ingi. Heana wirutanirie na gikeno kinene nigetha gocithie Ngai. Mwathani arokuiguirira tha. Ona akorwo wi mundu mukari, ya ko nduri muheani, heana rita riri ukiuge ati ona ndi mukari kwi hindi ndaheanire, ukona undu wa kurugamia hindi ya ruo na hindi ya thina. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime na mweke wega. Na ni njui Ngai etikiria na Ngai andeithia na hotanira nitukuonana hwaini mahoya-ini ma hwaini. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu aroturirikana na Ngai witu arotorana hamwe na ithui. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatana ya Roho Mutheru irogia na ithui na irogia na inyui, iroikara na ithui na iroikara na inyui riu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge imeni, imeni, imeni. Na turirikane mahoya maitu ma mweri 5 mweri wa kanana. No mweri wa kanana benyanya ne kiambiriria kieru. Ngai akorwo ari hamwe na ithui na tugakorwo guku Theophilus Church itura ria Njathaini kuu ni kwa mahoya. Wega wa Mwathani unyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtaga
iria kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Neokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire mbeco akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie
Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. To magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilas TV, mũrata wa Ngai.